Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Njehia mwena Haron wa Maina nĩ ndiramwamũkĩra na njĩra njega ndĩ Gĩthũrai gĩa 45 na Gĩthũrai gĩa 45 maũndũ makĩambĩrĩirio tene mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria barabara-inĩ na makĩria haha ũgĩũka gũkinya thoko-inĩ na barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa ĩkĩnyitanĩire na Gĩthũrai 45 kũringana na mbica iria ũrona rĩngĩ TV-inĩ anake nĩ mageretie kũhinga barabara nĩ makĩtie mĩaki kũndũ gũtiganĩte bara-inĩ ciothe na gũkũ borithi nao nĩ meyumĩrĩtie mena ngari nyingĩ na to ngari cia borithi mena ngari nginya cia Subaru na kwĩna ndege ĩragerio gũthiũrũrũka na ndege ĩno ĩrageria gũthiũrũrũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩeheria mbeũ njĩthĩ aya ĩndĩ magakĩoneka matirĩ na guoya na matirateanĩria muoroto wao marateng'erania na borithi mahinga bara mwena ũmwe wa Gĩthũrai 45 nao mbeũ njĩthĩ magacoka makahinga mwena wa Roysambu moka kũhingũra mwena wa Roysambu makahinga mwena wa 45 kuguo ĩyo nĩyo ndeng'eranio ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ndagĩka ĩno na no tũgũthiĩ na mbere tia gas kana ndogo ya gũita maithori no ĩrahũrwo moki no marathiĩ na gwakia borithi no marathiĩ na kuongerereka nĩgetha kũgeria kũgitĩra kana kũiga ũgitĩri na warona arĩa mahũraga biacara gũtirĩ na biacara irathiĩ na mbere gũkũ nĩ irũgamĩte ciothe warora okorwo nĩ bara gũtirĩ ngari irathiĩ ciakinya haha Roysambu cigacoka iria ingĩ ciakinya Gĩthũrai gĩa 45 cigacoka